Rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ wongerereku wa mĩtino ya barabara hamwe na kũhotoma kwa motungata mathibitarĩ-inĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa arigitani. Athikabu kuma kaunti-inĩ ya Meru hamwe na etĩkia manyitanĩire kũhoera bũrũri taũni-inĩ ya Meru. Kuna mambo yanahitaji serikali kuingilia kati, lakini pia mambo yale pia kanisa inafaa kuyachukua na uzito na kuyaombea. Ingawaje kuna njia nyingi sana za kuweza kutatua shida, inaanza na maombi, na siku ya leo hapo ndipo tulipo. Matongoretia nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩbũrũri ya mahoya mũthikabu John Kimani. Athikabu aya nĩ morĩtie Akenya kwĩnyihia na kũhoya ũrekeri o hamwe na kũhoera bũrũri kumana na wongerereku wa mĩtino ya barabara. Tunapokuwa tunapitia shida mbalimbali, ziwe ni katika gatuzi, ziwe ni katika nchi ya Kenya na hata migomo kama hii tuko nayo ya madaktari, tunasahau ya kwamba shida zingine hazihitaji kunyimwa maombi. Oho nĩ morĩtie madagĩtarĩ gũthikĩrĩria thirikari na macoke wĩra amu arwaru mathiĩte na mbere na kũgirĩka. Vizuri madaktari kuzingatia kuona ya kwamba wameweza kukubaliana kwa haraka na serikali. Kwa hivyo tunauliza pia wale askari wa trafiki walio katika mabarabara yetu wazingatie kufanya kazi ambayo italeta nidhamu katika barabara zetu. Mũikarĩri gĩtĩ wa thikabu kaunti-inĩ ya Meru Edward Buria nĩ ahoete thirikari gũthikĩrĩria arigitani nĩguo maiguane. Oho atwarithia a ngari nĩ morĩtio kũgĩa na ũmenyereri barabara-inĩ na kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa kũramata ũkui na ũbacĩrĩri barabara-inĩ NTSA. Tunapoangalia scope yetu ya nchi ya Kenya, tunapoangalia success zetu, shida zetu, tunazangalia katika macho ya maombi. Lakini pia serikali inafaa iweze kuweka mikakati. Jambo la kwanza ni kuweka nidhamu kwa madereva katika barabara. Athikabu aya maugĩte atĩ nĩ magũthiũrũrũka bũrũri wothe magĩtabania mahoya maya nĩguo gũkũmithia ndamathia ya mĩtino barabara-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Gacathi. Alex.